Aikari a ituura riri ria Kangemi kaunti-ini ya Nyeri matungirwo ni kimako thutha wao gukora ngari ciao ibunjitwo. Aikari marauga riri ti rita ria mbere ciiko ta ici kuhanika, na angi ao makoretwo makihithia ngari ciao kundu kungi niguo gucigitira. Uranengera munatagu athia kuraririe ngari kuraihu na kuria wikaraga handu herare haha ukore horetwo maguru ni maraire radio bahati ngwiciara mwira akirira makiya kindu kingi. Ona kuri uguo maabitha a borithi marauga mamukirite riboti yo igire tu ciigie wici uyu, na koguo makoria muingi urutithanie wira nao niguo mahukie ciiko ici. Turahoya thirikari ihote gubacirira uhoro ucio wa ugitiri guku, tondu ugitiri ni uthiete thiri muno Kangemi eno. Andu acio marathiruka magikangaga maundu mau, tigwiciria borithi no iremwo ni kumanyita. Hatujakuwa na visa hapo awali, na kama vimekuwako havijakuwa reported kwetu ama tujapigiwa report, na kwa hivyo hatutaweza kusema kama zilikuwa, kwa sababu bila report pia ni gumu kujua. Kaunti-ini ya Murang'a makiria ma atwarithia nduthi 200 nimagunikite na githomo kiria kirigirirwo ni giguteithiriria kunina mitino miingi ya barabara iria ikoretwo kuo. Agura nduthi agathia agathiruruka kiharo thiku imwe ona mathaa meri riu ageciria ni amenya horo wa nduthi. Turona ni wega mamenye mawatho ma barabara, mamenye ona utwarithia munene. Naomba tuwe na mpango, tuwe kuangalia tukijua tunatumia kiasi gani na tunawezeka kiasi gani, and that is why it is important kukaa kwa sako. Atwarithia aya ni mamukirite marua mao na riu marehoka matigucoka guthumburana na maabitha a borithi riria marakua athii. Kungi nakuo arugamiriri a thibitari ya JM Kariuki mwena wa Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua nimeyumiritie na gwitikiria ati kuri na unyihu wa aruti wira thibitari-ini iyo. Ona kuri uguo thibitari iyo yugite kaunti iri mutaratara-ini wa kwanduka aruti angi a wira, na koguo motungata thibitari-ini ino nimegucokererio ta mutugo. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Jihia.